Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Kĩmũrĩ tũrĩa tũmwĩraga gĩikĩria nakuo mwena ũyũ ũngĩ tũtigagwo o tũmũrĩkĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ũndũ wĩgiĩ ũteti wa bũrũri na ũtongoria wa bũrũri. Tũkorania ciũria ndikĩru mũno, na wakorwo watwĩra atĩ rĩu andũ no manyitanire na andũ no mathire na mbere na kweheria ũkabira njamba ya wĩra. Tũkoria ũkabira ũyũ ũgagĩthira rĩ? Twĩna mũthuri wĩtagwo Anthony Maina kuma kũrĩa Murang'a, na wakĩona gavana ũmwĩre tũmwethaga arĩgĩũka Kĩmũrĩ wa Ngĩoiria atwĩre wĩra ũcio ugaga wĩra tu wĩkũ, no twenda gũgakĩaranĩria twagĩcemania. Ningĩ twĩna Zack Kĩnuthia na John Kagucia. He kaũndũ Anthony oiga atĩ kĩũria kĩa ethnicity, but ethnicity nĩ ateti. Ta rĩu kwa mũhiano he kaũndũ arĩkia nako Njenga nĩ gĩkagiria Raila Odinga manyitane na Ruto, gĩkagiria. To me, ngeithi nyonaga is negative peace, tondũ it means mũthenya ũrĩa Raila Odinga matakorwo mena Uhuru wa Kenyatta, nĩ ngenda kuona BBI ĩgakinya kũ. Koguo issue nĩ ĩrĩkũ, Kĩnuthia? Ĩ tondũ no tuge ona kwanyu county rĩ, absorption ya mbeca nayo ĩhana atĩa? Nũ ũragia ũguo twagweta rĩrĩa gavana arauma gĩtĩ-inĩ rĩ, inventory ĩhana atĩa? No tũrathiĩ tũgĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ mbeca, mũndũ nĩ aiya mbia na gũtirĩ kũndũ atwarwo. Haya, nĩ gũka gĩthurano, ndũgetĩkĩra. Ta rĩu no niĩ no ndathe ũndũ ũmwe, Njenga, 2022 nĩ gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩra nĩ ahotwo, because there is a president. So issue nĩ ĩrĩkũ? Reke njokie ngĩerera Kĩnuthia. Harĩ mũtuko ũcio kũnjũrĩtie rĩ, nĩ ngũnyitanĩra kĩũria kĩu gĩaku na nyambĩrĩrie na kuga kaũndũ kau mwĩkĩra harĩa gatheketio mũno, kau ga twana tũu tũreka kĩgeranio kĩu, tondũ ndaririkana ithuĩ rĩrĩa twathomaga, basically kuma one nginya three rĩ, nĩ wana twarĩ naguo. Ũngĩrora wega, nĩ kũingatwo twaingatagwo mũciĩ. In short, aciari mathiĩ magethe kahũa maka, kana mageke atĩ nĩ twathiaga, na nĩkĩo ona tũgĩkua mbembe na mũkebe cia gũthiĩ gũtara mĩkwa ya gũthiĩ kũrũga rũga, nĩ wana warĩ kuo, ona tũtiamenyaga nĩ twathomaga. Sincerely, niĩ ndirĩ ndathoma kuma one nginya three atĩ ngaikara thĩ atĩ Nĩ njũĩ no akorwo nĩ kũrema. Ehe, ũtiathomagwo. Ona mwarimũ oka rĩ, no ng'ano thithia na nyina, mũkerwo mũneo ibuku, ũkanengerwo kahĩ na mũtĩ wa iboco, ũkerwo we ũthome, ũkaigua kĩũndũ kĩngĩ atĩ atĩ mũthuri na gĩcũgũma. No aririkana nyamũ ta icio, atĩ kairĩtu na njũi. No aririkana tũrũgano twathomagwo. To us it was fascinating, na nĩkĩo Ithuĩ ũrona atĩrĩrĩ, twathomaga ng'ano icio- kara wa njaũ. Niĩ reke Wĩrute kwaria ngwĩre, Gĩkũyũ, Kĩgumo- wĩrute gũthoma. Niĩ kũrĩa Kĩgumo Primary, niĩ ndirĩ ndathoma kuma one nginya 7. Hey, nginya 7. Ĩĩ, gũikara thĩ atĩ thome atĩ literally no No, no, no kwĩna ciana ciathomaga kũu. Ngĩtongoria ndĩrakwĩra, ndĩratongoririe all the way nginya 5. Nĩ tuona harĩa thĩna waku umaga. Thikĩrĩria, no atĩrĩrĩ, ndĩrenda kwaria ma, niĩ ndiathomaga. As a fact, as a matter of fact, atĩ njikare thĩ atĩ Wanjire ngathome. gũthomera 8? Ndambĩrĩirie gũthomera 7 ĩgĩthira nĩguo thomere KCPE. Koguo gũthoma literally tũtiathomaga ũguo nyonaga ciana igĩthoma. Ithuĩ twakenagio nĩ iũndũ icio cia gũthaka, gũteng'erania, kũrũa mateke, ngundi, gũthiĩ kũiya maembe. Gĩthomo kĩu nĩkĩo twathomaga, gĩthomo kĩa thakame ũrĩa ĩhana ĩgatwarana na. Koguo ngĩona twana tũkĩhata na tũgĩka maũndũ marĩa mothe tũreka, niĩ nĩ ndaigua ngĩkena mũno, tondũ ũguo Njenga oiga atĩ waigua ndũgĩka kĩgeranio no wĩre mwarimũ rĩ, ũngĩoigire ithiri ndũgĩka kĩgeranio, tondũ kĩarĩ dictation. Wĩragwo andĩkai ciugo ici, rĩu nĩguo mũrerwo nĩ mwarimũ. Dichotomy, gũtirĩ kĩheo na kĩmwe kĩngĩmenya kĩu nĩ kiugo kĩrĩkũ at that level. Andĩka baba, no menye iũndũ citokaga. Ũngĩoigire ndũgwĩka kĩgeranio, rĩu mbara ĩrĩa ũkũhũra ũkakĩhĩ, kuga tu ndũgwĩka kĩgeranio ũgakĩhĩ, ũkaigwo thĩ, ũkũrumio iboko, na ũmenye kĩbandĩ kĩna mbĩri. Koguo wacamũrwo rũbĩri rũkombũka. So I think this CBC is good for me. Competency based curriculum nĩ njega mũno, tondũ ciana cirathomithio maũndũ marĩa me bata. Ta rĩu Japan rĩ, twana twa kuma 1 nginya 5 nĩ tũkomaga ithaa rĩmwe thutha wa ranji. Nayo nĩyo understanding atĩ mwĩrĩ nĩ ũrabatara energy ya kũ digest irio, na energy ĩyo ndĩngĩthiĩ meciria, no nginya ĩikũrũkio nda nĩguo ĩgateithĩrĩrie irio cithĩo. Koguo thutha wa ranji twana nĩ tũkomaga, na twana tũu tũkomaga for one hour, na nĩ compulsory. Koguo irathi cia Japan cikoragwo ciĩ fitted na tũtanda. Kana gagoka gakoma nginya 3, harĩa karĩũkĩrĩra thaa 9 ũguo rĩ, rĩu gagũkĩra gakore gakahũa harĩa na kandathi. Kambe karinge nĩguo meciria macoke. Gacoke- No nĩ no nĩ gacoke hau ũrauga ciana gateng'eranie. kũrĩa Saudi, ũngĩthiĩ Saudi, ũthiĩ Middle East, ũrĩa kũrĩa Qatar, ũthiĩ kũrĩa Dubai, kũu to ciana ikomaga, ona andũ agima Wĩra-inĩ. Maruta wĩra nginyagia thaa 8, makomaga kuma thaa 8 nginya thaa 10. Exactly. Koguo hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũkorwo ũhingũrĩtwo. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa energy, no rĩu gũkũ ũngĩkoma. Ndikana wakĩenda kuga ona gũkũ CBC ĩkĩrehe ũhoro ũcio wa twagĩkomaga afternoon. Tarĩu nona speaker. Gũkũ tũkũ. Tarĩu nona speaker, MCA ũmwe wa kũndũ gwetirwo mũkũrwe-inĩ angĩhĩtia akome assembly nĩ amwambũra na ibuku. Ngwĩciria ũrekage ma MCA makome a Nyĩrĩ ma discuss maũndũ. Tũkĩingĩrĩra- Reke njoke harĩa tuma. Tuge atĩrĩrĩ, he kaũndũ mũthuri ũyũ wĩtagwo Maina agweta na nĩ ngũkanyitithania na kĩũria kĩa Nderitu in case, tondũ kwĩna guoya ũrathiĩ na mbere kũrĩ andũ arĩa matarenda mũjadara ũyũ ũrathiĩ na mbere wa ngeithi ũthiĩ na mbere. Marauga atĩrĩrĩ, Raila rĩ nĩ akabetray Uhuru before 2022. Magacoka makauga atĩrĩrĩ, abetray Uhuru rĩ, agasupport Ruto president. Koguo rĩ, nĩ wega mũmenye Gĩkũyũ gĩgatigwo kĩnyika 22, tondũ Ruto na Raila na arĩa angĩ nĩ magaciarithia rĩngĩ kĩnyamũ kĩrĩa gĩetagwo Pentagon. Koguo Gĩkũyũ gĩgatigwo kĩnyika kĩhũrwo rĩngĩ 41 against 1. Tũkamoria atĩrĩrĩ, mũkwenda atĩa rĩu? Makoiga atĩrĩrĩ, ĩrai Uhuru orage rũgeithi, mwĩrei arute ngemanie acoke na gũkũ tũikare na gũkũ. Warora andũ acio rĩ, ũkamonera kũraihu mũno, ũkona wĩyendi, ũkona ũkoroku na, sorry to say, ũkona ũrimũ, tondũ thĩna wao nĩ kũnyitana gũkũ kwa Raila gwathiĩ kũnina rĩu mwaka mĩaka 2. Mwaka ũyũ ũngĩ ũgĩkinya March magũ celebrate 2 years of handshake and peace. Na andũ arĩa maratwĩrorera nĩ moĩ atĩ kuma o rĩrĩa Raila na Uhuru magethanĩirie at the staircase of Harambee House, ũguo kĩroko kĩega thaa mweri 9 we-3 2018, bũrũri ũyũ wahorerire ta kana kerũ nyondo-inĩ, gũgĩkira ki. Siasa cia kũrumaga Uhuru mbunge igĩthira ũrĩa arumagwo, siasa cia atumia kũrutaga nguo magĩkagĩria mũturi speaker cigĩthira, siasa cia andũ gũthiaga na gũkũ gũtembũrana makĩhũraga Uhuru magĩcurũragia mbica ciake cigĩthira, maũndũ ma gũkoragwo atĩ mũndũ no aiye acoke anyitwo ahũre thimũ, thimũ cikĩhora, mũndũ gũkorwo nĩ Mũgĩkũyũ na ndararĩha igoti akanyitwo agatwarwo na ndathiaga tene cigĩthira. Ũhoro ũcio wa gũkorwo kwĩna acrimony ya siasa, wĩigua na gũkũ IEBC must go, waiga tũnyamũ tũkaharaganio, andũ magatũra Nairobi magucanagia, ũkaigua na gũkũ nĩ gũcinirwo nyũmba, ũkaigua na gũkũ Mathare andũ nĩ marũire, ũkaigua na gũkũ tũtirathiĩ Gĩthumo. Ũhoro ũcio ũgĩthira, gũgĩkira ki, andũ metereire ũrĩa kũrathiĩ. He mũthuri ũronirwo ahithĩtwo itangi-inĩ, sewage-inĩ, wĩtagwo Tob Cohen. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ igoti-inĩ Ĩ, rũgano-inĩ kahinda rũu. gatarĩ kũnene, tondũ mũtumia wake nake nĩ egũkinya Ũmũthĩ nĩguo igoti-inĩ. arachanjwo. Ndĩronire kaũndũ very interesting keyumĩria. Mũtumia ũcio wĩtwo Sarah Wairimũ wa kwanyu Nyĩrĩ rĩ, No nginya ũngĩauga ũguo. Ndamũgweta ũguo, nĩ wa kwanyu Nyĩrĩ. Kũrerĩkana. Tondũ nĩ accused na nĩ suspected, koguo tũtiũĩ cira wa tũtigũcira ũhoro igoti-inĩ. He kaũndũ karĩa yumĩririe kega mũno ga kuona harĩa tũkoragwo ta Gĩkũyũ, atĩ ona kwĩna thayũ wa Uhuru na Raila na gũkorwo rũrĩrĩ rwa Jaluo nĩ ruo rũratetera Uhuru makĩria ona gũtũkĩra na kũmwenda mũno, na gũkorwo biacara citũ ciflourishĩte gũflourish. Nĩ ũronire bengi ĩkĩhingũrwo Unitas, nĩ ũronire biacara cigĩtwarwo Gĩthumo na maũndũ manene. Jaluo rĩu cikorwo citwendete ta macu na iembe hau tũrĩ thaa ici, ona matwendete nginya gũkĩra ũrĩa tũreyenda. No he kaũndũ karĩa yumĩririe, atumia a Gĩkũyũ na airĩtu aitũ macambĩtio, makahũrwo, makarumwo social media atĩ mahikagĩra athuri, athuri matonga makoraga, No matigĩrwo indo. No nĩ wega andũ nao mamenye ningĩ ndũngĩkiuga atĩ gĩeka atĩ kĩmwe ciĩka Rĩu, atĩ ciothe. Matirenda kũmenya nĩho ndĩrenda kũnyita Maina mbaru njuge atĩrĩrĩ, mheshimiwa kũrĩa kwa Nĩ ũhoro wa bashing, Murang'a. kana? Kikuyu bashing, ĩtagwo Kikuyu bashing, kũrĩa andũ maraigua mĩkiha yao ĩgĩthiĩ wega, mahĩndĩ Atĩ marenogora kwĩnogora. Marenogora makahũra nginya nyamũ ingĩ itakũgweta haha nyororoka, tondũ wa rĩrĩ Gĩkũyũ gĩgĩcambio kwĩ cama mũno. Atumia aitũ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtamenda. Ithe ndũiga ĩkurwo koti ahikanĩtie nyũmba nene, gũtirĩ mũndũ ũtendete airĩtu aitũ. Na niĩ ndiũĩ nĩkĩ ona niĩ ndiagĩthire kũnene ĩ, tondũ Makwĩraga nĩkĩ? Mamendete mũno kũmahikia, no rĩu nĩ tũrahũrwo makĩcambio rĩ, somehow tondũ nĩ andũ, somehow tondũ twĩ mysterious Gĩkũyũ rĩ, na atumia aitũ kĩndũ ũrĩa makĩhana rĩ, nĩ hard working na nĩ andũ makiragĩrĩria maũndũ maingĩ nĩ ũrĩa tũkĩreretwo, na nĩ andũ athomu first of all, tondũ mũthũngũ oka gũkũ arehire gĩthomo na ndini na airĩtu aitũ magĩkĩamũkĩra. Athuri aitũ nĩo mararĩa mbere kũhe women freedom. Na gũkĩnina culture iria retrogressive cia atumia rĩ, koguo mũirĩtu, mwanake, mwana wa kairĩtu nĩ empowered gũkĩra arĩa angĩ. Nĩkĩo tũroragwo na maitho manene, tũkamenwo, no marenda gũka kũmahikia mamaciarĩre. So mahũrwo rĩ, ndĩracokire thutha, ndĩraikunya gĩtĩ, ndĩrauga haiya, nĩ muona ona siasa ciahorera, kũrĩ maũndũ tũtarĩ tũretĩkĩrĩka thĩinĩ wa andũ amwe. Ndũrĩrĩ citirĩ ciatwĩtĩkĩra, they are still suspicious. Money heist iria cirekwo, 1 2 3 4 things, nginya ici ciraiyĩirwo ndege rĩ, marauga atĩa? "Ah, hiyo lazima kuna Mwangi na Kinuthia hapo. Hiyo hiyo ni Kinuthia, waliiba tu, ndio wanajua kuiba pesa." Hangĩiywo kĩndũ handũ, suspect wa mbere nĩ Mũgĩkũyũ, tondũ tũroragwo na maitho mau ma ũici. Therefore Uhuru na Raila rĩ, makoiga atĩrĩrĩ, we must bring to an end perception ici cigĩrĩirwo atĩ Gĩkũyũ kĩhana, Njaruo mahana, power ĩhana, thirikari ĩhana, andũ mahana. Profiling ĩyo rĩ, nĩ ĩthire na ĩgũthira na ithuĩ. Mandĩkire speech ĩgĩthomwo ĩkĩrwo atĩrĩrĩ, fourth generation nĩ niĩ rĩu, niĩ ndĩ fourth generation, nginya yo nginya yo rĩu nĩ nungie meciria. They have been poisoned. Nĩkĩo onaga nginya mwana ũrarumwo na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ, we ukuyu kwenda kabisa wezi, nyinyi ndio mliiba, nyinyi ndio mko na mashamba yote. Ndamenya niĩ ndakwĩrire, tiga nĩ Ngai ũrandathimire mũthenya ũngĩ na rũthanju, ingĩragũire no thire ngahĩhio, njĩkĩrwo ndĩ cumbĩ, tondũ rĩ, niĩ ndirĩ mĩgũnda ĩyo as a Kikuyu son. Ũcinwo ta ngware. Ĩthiĩ ĩcinwo ta ngware, na wa mũndũ ũgũikio mũhu, ũcoke ũthiĩ ũgathikwo, kana ũkũrie nyeni, mũhu ũcio ũthiĩ ũitĩrĩrio nyeni ikũre, tondũ niĩ ta son of a Kikuyu na kũu nja rĩ, ndĩna mabeca, thiaga ngoya ATM, ndamũrĩkithie bengi ĩtagwo Njenga rĩ, mbeca ikoima, tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ, ndĩrabatara kũmĩra atĩrĩrĩ mbeca. Ũguo nĩguo andũ acio metĩkĩtie. Therefore reke maũndũ maya mathire, Uhuru nĩguo moigire. Koguo Njenga, ngĩcoka harĩ we rĩ, BBI ĩno rĩ, na nĩndĩrerire andũ rĩ, ũndũ ũrĩa wĩna bata na mũno mũno harĩ guo rĩ, nĩ ũhoro ũcio wa kuga siasa ici nĩ tige kũrũo, tondũ tũrĩ andũ aingĩ. Nderi tũrwerega gũtũhe statistics, kũngĩthurano ũmũthĩ, rũciũ rĩ, gũkorwo Kagucia nĩ ararũgama president na akũhotana na one man one vote, kura cikio, ũyũ nĩ agatuĩka president, tondũ kura cia Gĩkũyũ nĩ nyingĩ, there is no doubt. Na hĩndĩ ya gĩthurano kũngĩgĩa mũndũ witũ, tũcoka irebe rĩmwe. Koguo na 2022 kwarũgama Mũgĩkũyũ nĩ akahota, take that to the bank. 2027 kwarũgama Mũgĩkũyũ atashinda, tondũ twĩna kura, we have 6 million votes. Tũrabatara o karũrĩrĩ kanini ona kau ka Aukot getirwo Turukana tuoe gĩtĩ. Rĩu tũkoiga atĩrĩrĩ, ona wĩna hinya rĩ, tigai kũhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ, rekei tũikare thĩ tũcire. Na nĩkĩo Raila atahotaga 07, 012, 017, tondũ ndũngĩtoria mbogo ici cia 2022 kĩrĩma. Nĩakahota. Nĩ tondũ nĩkĩo ndaiga no ndaiga atĩrĩrĩ, Akĩrĩ mbogo nyingĩ itarĩ thathi. No, he gĩtĩ kĩa president rĩ, twambe tũtige kuga benefits iria ciũkaga. He gĩtĩ kĩa president rĩ, ũikia wa kura 1 2 3 4, tũrĩ aingĩ hau, hatirĩ nganja, na no tũgũtũra tũhotanaga na ũingĩ ũcio. No ũingĩ ũcio tũkĩhotana gĩtĩ kĩa president, he maũndũ mareyumĩria ma rũmena, ma kwaga maendeleo, tondũ tũroneka tũrĩ aingĩ. Mũndũ arehe kanyamũ, twathura witũ arehe kanyamũ akaugĩrĩrio, agatiga kũrehe, agatwara na kũu aranegenerio. Rekei tũikare thĩ tũbange atĩrĩrĩ, rũciũ rũngĩ rĩ, gĩthurano o ũrĩa gĩgoka rĩ, Gĩkũyũ gĩtigatuĩka bashed. Magakiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũthondeke thirikari, either Gĩkũyũ kĩna kura nyingĩ kana gĩtirĩ na kura nyingĩ, mũtikaga karũbaru kanyu ga kũrĩa na gũtarũra o harĩa gagakorwo. Na nĩkĩo raigua tukiuga atĩrĩrĩ, mũtikanegene nyũmba nene. In case BBI nĩ kuga kũgĩa na expanded executive, it is for your own good, tondũ mũngĩhotana 2022, Njenga ũtuĩke president, Michael Njenga Wambui ũtuĩke president bũrũri ũyũ, Njenga ona ũyũ ndũkamwarĩria na ndũkanjarĩria, tondũ ĩgũkuhĩrĩria ũkagambĩrĩrwo kina Kikuyu bure kabisa. Rĩu rĩ, ndũngĩenda andũ acio rĩu ona ndũkareka tũgũkuhagĩrĩrie. No rĩu rĩ, ũngĩkorwo wĩ prime minister rĩ, na kwĩna president rĩ, na kwĩna deputy president, deputy prime minister rĩ, Njenga nĩ kũrĩũkaga andũ ũkũhota gũtungata. Nĩ ndĩrenda Ũguo mũno- ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda nĩguo ũigua yangĩ rĩ, njuge atĩrĩrĩ, rorai rũciũ andũ aitũ, mũrore harĩa tũgũtigwo. Mũndũ Rekei ahotwo harĩa etĩkagĩre kana ndagetĩkĩre Atĩrĩrĩ, gĩthurano. Rĩu ndĩkeyumĩria rĩngĩ. Hĩndĩ ya kũhotwo nĩ rĩo tũrenda gũthira. Hĩndĩ ĩyo ya kũhotwo rĩ, one man takes it all, nĩyo tũrenda kũnina nĩguo No he mahĩtia ũyũ marĩkũ? ũrahotwo rĩ, ũcio mũraiga ahotwo rĩ, in He case mahĩtia Raila- marĩkũ, tuge ũhoro wa Raila. Njenga, thamu nĩ njũĩ nĩ gũtũtongoria, he mahĩtia marĩkũ twathiĩ irebe-inĩ ĩtiguo na nĩ ndakũhota ũraga gwĩtĩkĩra nĩkĩ? Wahotwo kĩ? Nĩguo ndĩroria. That's what we want to erase. Kĩu wahotwo nĩkĩo tũrenda kĩararame. Kagucia. Tiga kũhotwo. Kagucia, ta twĩre atĩrĩrĩ, wĩ wokiri atĩ handũ haha nĩ twathiĩ, niĩ nawe twathiĩ irebe-inĩ, andũ mauga ihĩ, ithuĩ tũkwenda Kagucia ya na kura cia mwena wakwa cia hũthahũtha, tondũ andũ mauga marakwenda we. Which means we nĩwe marenda ũmatongorie. Ũhoro ũyũ wa atĩ winner takes it all hatirĩ handũ ũrokĩra ona thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ. Nĩ atĩ we andũ mauga nĩ ng'ania, kĩreke ng'ania athane. Haha tũracoka nyingĩ gũka twĩ ta bũrũri kwanjia kuga ĩhĩ itikoyagwo nĩ mũndũ ũmwe ciothe. Waragania wĩha? Maũndũ marĩa interesting nĩ atĩ wa mbere tũkĩaria ta bũrũri tũraria ta kũndũ twĩna tũramenya katiba ũrĩa tũra-review ĩ kana ta twĩna riboti. And as far as I'm concerned, kana ũrĩa wothe njũĩ nĩ atĩ andũ aya mareta BBI matirĩ riboti marĩ mararuta, ona matirĩ nĩ hĩndĩ maraikarire thĩ rĩu kwambĩrĩria kũrora ũhoro wa riboti ĩrĩa mekwandĩka. No ndathikĩrĩria bũrũri ũkĩaria, ũraria ta twĩna BBI mwena ũyũ na punguza mzigo mwena ũyũ ũngĩ, na ndĩreciria hau nĩho tũrahĩtanĩria maũndũ, tondũ ĩrĩa tũĩ ũhoro wayo na ĩrĩa ĩrigĩrĩirwo metha igũrũ rĩu nĩ punguza mzigo, na ĩyo nĩyo tũramenya, nĩyo tũrageria kũ-educate nginyagia mũingĩ ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩrauga, ĩna nginyagia kũ-educate MCAs. Ĩno ĩngĩ ya BBI kũratuĩka nĩ ya gũka kũiganania mahinya, gũtirĩ riboti twĩ nayo, na ndĩreciria andũ acio makoretwo makĩoya mawoni ma BBI. Ũngĩririkana wega, Building Bridges Initiative ndĩarĩ kũ review katiba na ndĩarĩ gũcenjia gatiba, yarĩ ũhoro wa gũthiĩ kũngania mendekithia ma raia ũrĩa tũngĩhota kũrehe ũiguano thĩinĩ wa bũrũri. Na koguo mendekithia marĩa megũka ma mũingĩ meciria-inĩ makwa nĩ atĩ matigũtũtwara kana matigũkorwo arĩ mo maratuĩka atĩ nĩmo makũ review katiba. Hihi ũrĩa kũrĩhanĩka nĩ atĩ mendekithia macio no moke mauge ũndũ ũmwe ũrĩa ũkũbatarĩkana nĩ mahinya magayanagwo na njĩra ĩno, koguo tũthiĩ tũkoe mawoni ningĩ kuma kũrĩ mũingĩ nĩgetha moke na riboti ya gũcenjia gatiba. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũgũtĩki ihinda na ihinda iraihu, tondũ wa mbere mũngĩkiuga ĩno nĩyo ĩrarĩ committee ya kũ review katiba, ona already nĩ kwĩrĩtwo ndĩrarĩ constitutional kana ndĩrathondekirwo gĩkatiba, koguo ndĩngĩrehe mendekithia macio. Koguo ihinda rĩrĩa tũgakorwo na riboti ya kwarĩrĩria ya BBI rĩrĩ kũraihu mũno, tondũ thaa ici ndĩrona mũndũ athiĩ kwaria ũkerwo ho we nĩ tũrakuonera 18, tũrakuonera 18 we We nĩ ũrahũra we ũrĩ BBI we kana we nĩ ũrahũra BBI, nĩ ũranyita? No nĩ BBI ĩrĩkũ? Tondũ ndĩreciria siasa nĩ itũingĩrire mũno, ciatũingĩria nginyagia twambĩrĩria kũremwo nĩ kuona maũndũ na njĩra ĩrĩa magĩrĩire, tondũ thaa ici handũ handũ mambe mecirie punguza mzigo nĩ ndũĩ ĩratũteithia atĩa, na nĩho ngugĩte ndĩronire kana ndĩrona hena ũgwati mũnene mũno andũ makĩambĩrĩria kuoya punguza mzigo mamĩigĩrĩra ratiri-inĩ ĩyo ya punguza mzigo na BBI. Ona kũrĩ andũ ndĩraiguire makiuga atĩ nĩgetha tũigananie maũndũ rĩ, tũkũhĩtũkia punguza mzigo na tũhĩtũkie BBI. Ngarigwo ũrahĩtũkia BBI ĩrĩkũ? Yũkĩte kuma kũ? Tũkũhĩtũkia punguza mzigo na tũhĩtũkie BBI icemanie mbere ciganane kwage review ya katiba. Akorwo ndũkwenda review ya katiba rĩ, na njuge a very interesting thing, ũndũ mwerũ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ, county assemblies is the next center of attraction. County assemblies, na mũndũ ũtaroete ũguo na mwĩtage MCAs aingĩ aingĩ haha bwana Nderi. Arĩa matarĩ na ũhoti. Tondũ county assemblies nĩcio ikũ determine ũrĩa katiba ĩgũcenjio thĩinĩ wa bũrũri, na nĩho nginya ona magavana maraikarire thĩ mareyũria, he handũ haha nĩthuĩ tũhatĩrĩirio mũno, devolution nĩ ĩhatĩrĩrie mũno, na rĩu tondũ ĩhatĩrĩirio ũguo ĩhatĩrĩirio rĩ, aukoti arathiĩ na kũu akongania ma signatures na kũu na kũu na kũu ũguo, na hihi ona ndatũrĩtie ĩ maũta macio ũguo. Akarehe akahũthĩra o devolution oro ĩno kũhĩtũkia mendekithia make. Ithuĩ ta devolution community kana society kana family rĩ, na nĩ ithuĩ ene devolution system rĩ, ĩ na ithuĩ tũngĩthiĩ tuoe signatures icio ĩ, na ithuĩ tũrehe itũ tũreta ugatuzi initiative, nĩyo ndĩraigua andũ makĩaria ũhoro wayo mũno, na ũmenyage ona nĩyo ĩna ũritũ mũno, ĩyo ona no ĩthiĩ raithi mũno. Ugatuzi. Ĩni ĩyo nĩ ĩgũthiĩ narua mũno, tondũ rĩu rĩ assembly ciothe ingĩkiuga haha tũkĩrore maũndũ ũguo ma devolution, na nĩ ithuĩ tũrahĩtũkia, nĩ ithuĩ ene system, nĩ ithuĩ kuoya ũreciria o MC angĩrwo arehe signature 10 hwainĩ no aremwo? Nĩo mararehe kĩtĩ Nanyita. gĩtĩrĩtwo anga super governor. Aca, ĩyo ndĩrĩ na super governor. Super governor yendekithagio ĩingĩre, gwatuĩkaga hihi ĩna kũu BBI. Nĩ kariboti kangĩ kerĩ gakũrutwo na gaikio nginya ngathĩti-inĩ, gatuĩkaga atĩ kwĩna regional governors. Regional governors. But ĩno ugatuzi initiative tondũ nĩ interactĩte nayo kidogo, ndĩrĩ na maũndũ macio Tondũ ma rĩ- regional kũrĩa governors. matũũra-inĩ. Ndĩrĩ na regional governors, but ĩyo ona nĩyo ĩna attraction thaa ici, na nĩyo ĩgũka narua tondũ ĩralaunchwo kiumia gĩkĩ mũthenya wa Thursday, tũgakorwo na mũcemanio assembly ciothe, ũtongoria wa assembly Mũnyitanĩte ciothe assembly na nginya governor. Na governors, na ĩno nĩyo ĩkũrehe ũgarũrũku na wanarua ĩngĩthiĩ ĩhĩtũke na Ĩno ũndũ wa bata. Okay, Kana rĩu- tondũ ndĩraigua atĩ marenda kuongerera tamu ya gatatũ Ĩno matuĩke magavana. Ndĩrongerera tamu ya gatatũ. Ĩno nĩ ideological. Nona iria ingĩ nĩcioetie ũhoro mũno wa siasa, kũrĩ iria ĩraringa wanasiasa mũno, kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ nayo kũratuĩka ĩtambũrũkie mahinya kana ĩganie mahinya, no na gũtuĩka ndĩkiumĩte ĩyo ya BBI. No Ĩno ugatuzi ĩrauga atĩa? Ugatuzi ĩrarehe ũhoro is ideological, ĩrarehe ũhoro wa kũrehe resources makĩria kũrĩa macinani na kũgitĩra devolution, tondũ nĩ kũroneka ta system iria irĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri itarenda devolution. Nĩ ũkuona ũrĩa kũraikarire makĩria ya mĩeri 3 gũtarĩ na mbeca Mũtarĩ irathiĩ mũcara. thĩinĩ wa macinani. Ona tiga mũcara no ngwĩre hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ andũ nĩ marĩhagwo na mbeca cironganio gũkũ thĩinĩ wa macinani. Kĩrĩa kĩa bata mũno gĩtarathiaga na mbere nĩ ũhoro wa maendeleo. Na ũmenyage mĩeri 3 nĩ yathiĩ, mũtinatũma mbeca, maendeleo matinekwo, gũtirĩ ũndũ wathiĩ na mbere. Harĩa mũico-inĩ tũgacoka tuge absorption rate atĩ nĩ 55%. 55% tondũ harĩ mwaka wa mĩeri 12 mũrarĩ na mĩeri 9 ya kũruta wĩra. Benchmarking nĩ mũrathire mĩeri ĩyo Mwanyita ũhoro ũcio rĩu? Rĩu rĩ, Nĩ mũrathire ona benchmarking? benchmark ũgũgĩthiĩ atĩa gũtakĩrĩ ona ndururu Mĩeri 3? ĩkĩrĩ kĩ thĩinĩ wa mĩeri 3. Nĩwanyita ũhoro ũcio? Koguo rĩ, ũhoro wa ma nĩ atĩ Ugatuzi initiative ĩyo rĩu nĩyo the next wave ĩrĩa ĩroka. No andũ othe mafixĩtĩte meciria mao punguza mzigo na BBI. Eheriai meciria hau andũ aitũ, na andũ matige ningĩ kũrehe siasa nyingĩ maũndũ-inĩ maya. Reke tũrore ũndũ ũrĩa ũhana. Punguza mzigo nĩ igĩrĩrwo metha-inĩ, mĩrorei. Niĩ bwana Anthony Maina nĩ aheanire opinion yake. Niĩ on this thing I have no opinion. Niĩ ndirĩ na opinion thĩinĩ wa ugatuzi tondũ niĩ wĩra wakwa nĩ gũthikĩrĩria MCAs mwena ũrĩa magĩka argument yao, arĩa angĩ mwena ũrĩa ũngĩ ngatuithania ũrĩa meka atĩa, ũrĩa mauga. No no ngĩikie kiugo ndĩmere MCAs tafadhali mũtigetĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa siasa cia kieleweke na siasa cia kĩ? Tanga Cia tanga. tanga tanga. Nĩ tũgũte Mũkenya twaingĩrĩra hau gatagatĩ. Na no nyende kuga ũguo very passionately tondũ nĩ njũĩ already kũrĩ andũ rĩu marenda kuonania ũhoro wa ma, gũikia mahinya mao kana kuonania ũrĩa meko mena hinya thĩinĩ wa maũndũ maya. Mũmenyage ithuĩ tũrĩ county assemblies kwa ihinda rĩrĩ nĩ ithuĩ tũhetwo hinya ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa gatiba, na andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa bũrũri matiĩtĩkagĩra kuoya maũndũ na njĩra ĩyo ya kugeria kuonania oro ũrĩa mangĩ flex muscles. No nĩ maratindĩkwo rĩmwe, ndĩraigua nginyagia mbunge marageria gũtindĩka MCAs. We wĩ MCA ũngĩtindĩkwo atĩa nĩ mũmbunge atĩ ũthiĩ na njĩra ĩhana ũna? Na haha ndĩrauga kũrĩ ambunge marageria gũtindĩka mũgũithie nyamũ ĩyo, mũramĩgũithia tondũ nĩwerwo nĩ mũmbunge. Kũrĩ angĩ nao maratindĩka hĩtũkia nyamũ ĩyo, ũramĩgũithia tondũ nĩwerwo nĩ mũmbunge, na we ũrĩ mũmbunge we mwene, we wĩre. Thoma. Wanyita, thoma, Mĩmenye. wĩre. Na nĩkĩo ithuĩ tũrĩ county assemblies tũrageria kũ facilitate makĩria, tũrageria tũgathondeka andũ, mũndũ wothe ũrenda kwaria na county assemblies tũramũhe nafasi. Akorwo nĩ Aukot, nĩ okire gwakwa nginyagia tũkĩmũthondekera mũcemanio mwega mũno, na nginyagia tũkĩmũgũrĩra ranji. Athire akĩrĩa, ainũkire ahũni na agĩtũtarĩria ũhoro wega. Na mũndũ ũngĩ o wothe ũngĩenda kũmenya, onawe ũngĩenda gũka gũtwĩra, ũtwĩre ũũ nĩguo ndĩrona mawoni makwa, niĩ no mũcemanio ngũkũbangĩra. Ona thirikari nawe ĩngĩenda gũka gũtwĩra ũũ naguo nĩ ithuĩ tũra understand nyamũ ĩno, nao nĩ tũkũmahe nafasi nao moke meke atĩa, moke marĩrie MCAs, nĩgetha o mũndũ, tondũ maũndũ maya ma gũcenjia gatiba ti maũndũ ma gũthiĩ gũkoma ũguo gũka ũcenjetie kana ũgũithĩtie, nĩ maũndũ mekũbatara mũndũ akorwo akĩ interact na ũhoro ũcio wega. Koguo ona mbere ya tũkinyĩte harĩa ha kuga atĩ ũhoro wa gũte gĩthurano na kwaga na kwaga gwĩtĩkĩra hau ũguo nĩ tũrahanyũka mũno, tondũ nyamũ ĩyo ya BBI ndĩrĩ ĩrauma. Na rĩu county assemblies ciĩna hinya, tondũ BBI ĩngĩgatuĩka nĩ ĩkoima, ndiũĩ kana ĩgoka na rĩtwa rĩu, ĩgoka county assemblies, it's highly unlikely atĩ ĩgatwarwo mbunge. Ĩgoka straight kũrĩ- Ĩgoka straight county assemblies, tondũ I expect ĩgoka ĩrĩ kĩ, ĩrĩ popular initiative, o ta ũrĩa ugatuzi initiative nayo ĩroka, o ta ũrĩa punguza mzigo ĩrokire. Na njoke njuge it is possible tũgĩkarĩkia, tondũ nĩ kũronekire no kũhoteke kũrehe signatures thĩinĩ wa mbunge kana gũcitwara IEBC na ihĩtũke. Ndũĩ harĩa mbere cia ODM nĩ ciaregete kũhĩtũka, cia Okoa, etagwo Okoa, Okoa Kenya nĩ ciaregire kũhĩtũka. Ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Aukot nĩ arahĩtũkirie ciake, koguo nĩ kũronekire o maoma no gwĩke atĩa, no No kũhoteke. kũhoteke. Ũnjĩre tũgĩgakinya harĩa mũico twahota gũkorwo twĩna icio 5 initiatives 5, na ũmenye gũtirĩ initiative ĩkũnyita, na haha nĩho mũkenya akũbatara kũnyita wega. Ti atĩ nĩ either or, ti punguza or no. No tũhĩtũkie BBI, I mean, no tũhĩtũkie punguza mzigo thaa ici tũthiĩ referendum, rũciũ BBI yũke nayo tũhĩtũkie tũthiĩ referendum. Ndikana ũranyita? Na no tũgũithie punguza mzigo thaa ici kũrĩa assemblies, gũtuĩke ũhoro ũcio nĩ wathira, katiba tũtikwamba gũcenjia, kana akorwo nĩ gũcenjio ndĩgũcenjio na mwena ũcio. No tũcoke ningĩ tũke haha hangĩ BBI nayo yũke tuge ĩno nayo BBI ũrĩa tũramĩrora tũkamĩona rĩ, ndĩũkĩte na njĩra Ĩroka gũteithĩrĩria andũ ng'ania na ng'ania, koguo nao tũtikũmĩenda, tũmĩgũithie. We have No ate that- tũgũthiĩ referendum mbere ya twĩna nafasi ĩyo. 2022. Rĩu rĩ, gwakinya nĩ county assemblies, possibility. Hau niho rĩu ndĩrauga, rĩu county assemblies nĩo mekũ determine kana nĩ tũgũthiĩ kĩ, kana nĩ tũgũthiĩ referendum. County assemblies mangiuga tũtigũthiĩ referendum, tũtikũmĩthiĩ. Ĩkũninĩrwo harĩa county assemblies na referendum ĩke atĩa yage. Na tondũ ndĩraiguire kũrĩ andũ marargue makauga, ithuĩ tũtirenda ũhoro wa kũ review constitution. Anyway, they have a point ũhoro wa kũ review constitution, tondũ ona ĩno ĩngĩ tũtikire tũrakĩmĩ implement twakĩrĩkia, nwanyita. Koguo angĩkorwo ũguo nĩguo mũndũ arenda rĩ, at the county assembly level no mũhote gũciĩka atĩa. Na koguo focus, andũ matige gwĩciria nginya ũhoro wa National Assembly ihinda rĩrĩ harĩ maũndũ ma siasa na maũndũ ma gũcenjia gatiba. Harĩa ũhoro ũrĩ nĩ thĩinĩ wa county assemblies. Rũgamĩra hau, rũgamĩra hau. County assemblies, no niĩ no ndĩrenda gũcoka o harĩa ugire harĩa ha Mũgĩkũyũ atĩ nĩwe wĩna say, na no tũrĩcoka hau tũranie. Mũgĩkũyũ nake nĩ oĩ ũguo, angĩkorwo no igua speaker bwana Kagucia akiuga MCA ti ta maramenya hinya ũrĩa menaguo, ĩ hinya ũrĩa andũ acio menaguo na ũritũ ũrĩa menaguo, ti ta maraũtaũka mũno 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 mũno. Mũgĩkũyũ nake rĩ, nĩ arataũkwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere haha akorwo akĩreherwo indo? He ndagĩka ĩmwe, ke twambe tũrehe thitima na narua, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.